Aikari a taũni ya Ruiru rĩu nĩ macokeirie ngatho kambuni ya maĩ ya Ruiru nĩ ũndũ wa ũtambia wao mũkaru wa gũte gĩko, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũmateithĩtie gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda ta ũrĩa maratarĩria. Tene turekagĩra ciwa cia marima ciatũrĩka kũrĩa barabara ikamix up na main pipe cia maĩ ma tũranyua. Area ĩno nĩ area tũkoretwo hau mbere twĩna thĩna mũingĩ wa kwaga ciwa, na andũ aingĩ gũkũ matũmĩrĩte septic tanks na biodigesters. Kũringana na Daniel Gitau ũrĩa nĩ mwaki wa manyũmba na mũikari wa taũni ĩno, ũtambia mũkaru wa mĩberethi ya gũte gĩko nĩ ũgucĩrĩirie aigithia manyũmba na njĩra nene mũgarũ na hau kabere. Na ũhoro ũyũ wa sewerage system nĩ ũtũteithĩtie mũno, tondũ mbere tũtirarĩ na mĩako ya ngoroba igũkinya 4, 5 nginya 10 gũkũ Ruiru. No rĩu nĩ ũndũ wa sewerage system mũndũ nĩ arahota gwaka nyũmba ta ĩno, instead ya gwĩkĩra septic tank ũgakwo manhole. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Ruiru Simon Mwangi augĩte atĩ marĩhi ma nyũmba nĩ mambatĩrĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ kĩguni na kĩhumo gĩa baita kũrĩ ene manyũmba taũni-inĩ ĩno. Ona arĩa makomborithagia nyũmba nĩ maroiga kuma twekĩra system cia sewerage mbeca iria marĩhagia nyũmba nĩ ithiĩte igũrũ. Oho Mwangi nĩ augĩte atĩ kambuni ĩno nĩ ĩratanya gũtambia mĩberethi ĩno thĩinĩ wa matũũra-inĩ mangĩ ta Juja na icigĩrĩra cia barabara ya Kenyatta. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aran.